Riri matuko makuga kwa noti ngoro ya ngiri mathiete na mbere na gukuhiriria. Gavana wa bengi nene Patrick Njoroge ni oriti arimi na onjoria ngano kuma kaunti-ini ya Narok guikara me maitho kuona kwina turianime turehithania na thuguri iyo. Twina itanya ria gucenjania huvani ne cia noti cia ngiri imwe iria ihumo ciacio ciena ucuke. So we've seen an influx of purchasers who are purchasing wheat, cash. And let's just say those transactions are quite concerned to us. Na oroto kiunaga njara ihinda riria riheanitwo ri ucenjania wa noti cireinikirie. Onjoria matiganite no mathiite na mbere na kugia na wagagu amwe making'atheria gucihuthira kaimana niguo gwikura thina-ini. Thaici ngukwira unengere wengi ucoke witware bengi uthihote kumitwara ku we personally. Ni turarora ni undu wa deadline iria iheanitwo ni thirikari. Riu ni turetigira tungioya hihi no yage gukorwo na any use. Mirugamo ta ino ekirekerio ni atwarithia ngari cia matatu makiuga thengia gukorwo ni marahuthira noti ino ni matuko maratara kuona matingera kuhovanirio ni ihinda riria riheanitwo. Mbeca iria nguru ni turoya ya ngiri imwe no cia kinya tariki 30 iyo igakorwo wanengera no kumitenga mite tondu riu hindi iyo igakorwo no ikorirwe giakia mwaki. Bypass andu ni mararega gukua andu na mbeca nguru to mbeca ni mararega gucioya. Kwina andu mena cio and customer no moka magatureha nacio no riu ukarigo tondu customer ni oka ngari ni yakora na mbeca ngere ukarigo ni atoko mweka. Na pia our conductors ni tumerite come with the old note 1000 you go back with it. Ni ndugamano iria gavana wa CBK Patrick Njoroge oigite ndangihota kuingirira indi ithenya-ini riu akoria onjoria magie na mitaratara mikinyaniru ya uria magucenjania mbeca ici. In terms of say a trader or any of these other people, they need to talk to their banks. They need to talk to their banks because it cannot be that they don't have a system to make sure that those notes get to the bank, their commercial banks, and then get received in particular ways that we have agreed with the banks. Imwe cia kambuni iria iheanite notithia kwaga kuhuthira mbeca ici athiko nini mbere ya ihinda riria rirutitwo kuinikiriria ni hamwe na kambuni ya ukui wa mugithi ya Kenya Railway iria muthia wayo wa kwamukira mbeca ici uma umuthi. Bengi ya Cooperative nayo ikiheana nginya tariki 30 riri nayo kambuni ya utungata wa thimu ya Safaricom iheanite nginya tariki 26. Matuku matandatu nimo matigara noti nguru ya ngiri itiga kuruta wira guku bururi-ini namo matuka mamwe ni mambiriirie kurega kwamukira noti ino makiuga maya kumioya igacoka kumatwikira murigo. We wihithiire noti ino gwaku nyumba kana muhuko mirute umekuranie tondu riua ritietagirira muthamaki. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo.